Amukira ngeithi miaraho ya umuthi ngihoka ati muthenya waku no uthiite na mbere utamburukite o wega. Maya ni mohoro gitau mutauri bitu na njira ya ciiko ni Wangui wa Mwangi. Njitagwo Mumbi wa Chege, ngatho ni gwitikira tutwarane hamwe tukiambiriria utongoria wa kiama kia University cia Muingi kia UASU ni ukirire gwikururia kwa mihango ya wandikani wa Vice Chancellor thukuru-ini wa University ya Nairobi. Na kuringana na muikaririgite wa UASU thukuru-ini uyu Dr. Maloba Wekesa, mihango ino ire kururia kumana na uteti uria ukoretwo ukiingirio wigie utongoria thukuru-ini uyu. Maloba hamwe noguo yorotete amwe ya aruti wira thukuru-ini uyu gukorwo makiruta wira mari na maratathi maigirira gukwa kienda ruhonge rwa uthuthuria EACC kumakinyukiria makinya maria magirire. Solidarity forever, for the union makes us strong, so we shall never be divided. We call upon and we demand that the Minister for Education takes action and take full responsibility for anything that could be going on. We understand the dishing out of land in the university and other assets continues unabated. Yet we were assured nothing like that is happening. So we call upon the government and demand that the government quickly appoints those officers, and also investigations are done and action taken on the basis of the report of the Auditor General, which clearly indicated that there were underhand deals in disposing the university assets against the law established. Why that has not been done, we don't know why. And we also call upon our Chancellor to be able to steer the university and get more funding for the university to run its programs. And they should also remember, the Chancellor should remember, that we have a court order on the issue of him having an office within the university. Anyone who harbors any ambition of coming back here at the University of Nairobi, for as long as they are indicted elsewhere for having questionable academic credentials, your time is lapsed. UASU is watching, and I want this to be very clear. UASU is watching. Anyone who wants to enable that kind of characters coming back, what will hit them is more than just a bus running over a downhill. A university runs seamlessly when everyone respects their boundary of movement. Na kabuni ya mae kaunti-ini ya Murang'a iria yuikaine ta MUWASCO oringi ni tugitwo na ngerenwa ya kabuni iria nginyaniru muno hari motungata ma uheani wa mae. Ngerenwa ino yukite makiria kumana na MUWASCO gukorwo ihotete gukinyia mae micini makiria ya 3,000 makiria mwena wa Maragwa, undu uria uthiite na mbere kunyotora aikari a Murang'a. Ningi kaunti ino na yamukirite ngerenwa ya gukorwo ikihuthira na kugitira data iria yuganitie thiini wa ngerenwa cia mwaka uyu cia IBNET rungu rwa bengi ya thi. Tumahurira karuhi kega kwa tutukite na bemwe last year na mwaka uyu no ndu wa support yanyu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũsupportaga, twathondekire kĩndũ gĩtagwo public WhatsApp group, tũripotagĩra maĩ magĩitĩka, tũkahota gũmathondeka in time, tũka-reduce marĩa marora, tũkathondeka efficiency, na tũkahota kũheana maĩ na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ twacokire through leadership ya county government na body itũ, tũgĩthondeka kambuni ya maĩ ma Cuba. Na nĩ twendagia maĩ ma makaunti-inĩ mangĩ, makarehe revenue gũkũ, nĩguo tũkahota kũheana maĩ na ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu this year impact report ĩheanagwo nĩ Water Regulator wa Kenya. Twarĩ namba ĩmwe Athi region, na nĩyo county ya Murang'a na Kiambu na Nairobi. Nĩ tũkenaga mũno nĩ support yanyu. Na last year tũgĩtongoria Africa ng'ima, tũrankĩtwo nĩ World Bank na tukeho ngoga ya Africa
na nitucokagia ngatho ni county government ya Murang'a na support ya na stakeholders yanyu tondu nitwakuire federal ya Africa kata ya governor witu na leadership yake andå aya andå mwe maikire mwega nä gå twara maä kå rä mä tagwo Maragwa Ridge na thank you mheshimiwa, congratulations nä gå tigä ka project ĩyo tå gä coka makä ringa maranjaũ na makä rä kä ria nä twä taga kabiti na arä a moä kabiti ĩyo gå tirarä na maä kwa kahinda karaya na program ĩyo ya gwä ka connectivity aya nä mamä tigä må no also area ya Kabuta kwä iria gå tararä na maä magä kä ra baibå na magĩteithia andũ a area ĩyo koguo congratulations particularly nĩ gũkinyia maĩ kĩanda kĩrĩa gĩa Na rĩu mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũhĩmbĩria andũ arĩa marekereirio kuma njera-inĩ nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Ambassadors for Christ mwena wa Ndĩndĩrũ Ndagĩtarĩ George Kamau hamwe na mũrũgamĩrĩri wa njera ya Mwea John Mushoya makiuga oho aya nĩ magĩrĩire kuonio wendo kuona makoragwo mahinyĩrĩirio mĩtũrĩre-inĩ yao. Mũbango-inĩ wa kũgayana thigũkũ na oho mambura-inĩ maya ma Kirithimathi, kanitha wa Ambassadors for Christ mwena wa Ndĩndĩrũ kaunti-inĩ ya Kiambu mekinyĩtie njera-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makuĩte iheo cia gũtuga oho njera-inĩ ĩno. Kinyaga mũtũrĩre-inĩ andũ aitũ ugetikira guikara kurigana mubango wa mwathani na kirathi na standard ya kuria tuikaraga twacoka tuikare no twi guku twitikire kuharuruka mwathani igire uria munene muno etikire gukorwo munini na nigetha twote kurianira nikio twi guku ni gikundi kia Millennium Department kiria giko gikundi kimwe gia kanitha gĩgĩtongoria kuona gucagithia mbeca na nigetha matigire mona indo icio twahota gucigura na twahota gucirehe gikaro giki na tuoka gikaro giki ri tugite kumonia weru na niguhoya andu othe a wendi mwega na aria angi othe mena andu marathie na mbere makerekagirio kuma njera itiganite itikirai twende andu aya mwitikire guthie na mbere mukireka tumahimbirie tondu riria maingira njera teno tondu mundu Mwea GK prison ena eka 300 kwina maundu maingi maria twatikwo through tuona maria marahota guteithiriria miturire yao makiuma guku megukorwo mena meciria magi tofauti na ugi wa mwanya. Kuringana na mũthikabu wa kanitha ũyũ Ndagĩtarĩ George Kamau kaingĩ aho mationaga andũ a kũmarũmbũiya na nĩkĩo kanitha ũyũ ũnyitĩte itemi rĩrĩ. Mũthikabu Kamau akĩũria Kenya kuonagia oho wendo hĩndĩ ĩrĩa marekererio kuma njera-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mehia mangĩmũrehe njera including ona niĩ mwenyewe. No rĩu kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tondu nĩ tuthomithagia bungwa maundu maingi marakũmateithia kũgarũrũka na gũkorwo mena ũteithio thĩinĩ wa kũrĩa nja. Nĩ keni mũbungwa ohorwo mũkamuonia wendo na mũkamũteithia nĩgetha acoke thĩinĩ wa society-inĩ. Gwa gĩthũngũ tugaga tũrĩtaga reintegration. Mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno John Mushoya akiuga hĩndĩ ĩrĩa oho marekererio aingĩ ao nĩ maremagwo gũikarania na andũ arĩa angĩ kuona nĩ mathutũkanagio, akiuga nĩ makoragwo magarũrĩire mĩtugo marĩ njera-inĩ. Ndirikana he maineighbor umwe baikarite njera maximum prison committee miaka 20 na riria imire akiuma na kothi ya bao ya guthondeka ite na kinya muthenya wa umuthi endagiria andu a Runda na Muthaiga na kuria kungi ite cia goro na ni mundu riu mutongu muno na ni product ya njera ya committee. Mushoya agĩtũgĩria ũtugi ũyũ wa kanitha wa Ambassadors for Christ akiuga nĩ ũrehete mwĩhoko kũrĩ oho aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma njera-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nĩ okĩrĩire ndudu ya minister akimeta iguoya nĩ kwaga gũtara mũtongoria wa bũrũri na njĩra ya ũma. Akiarĩria aikari a Nyikinywa, Natembeya augĩte minister nĩ marahitirie nĩ kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra imwe kia National Infrastructure Fund atarĩ ũthũrĩmi kana kũria kĩũria o gĩothe. Natembeya oho ndanetigithia gũkĩrĩra mũbango wa mahima ũrigitani wa SHA akiuga nĩ mũbango nginya ũhotometie motungata ma atumia kuheo ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Itafanana na wale watu natembea nao.
Siku moja Musa akawa amelea wa si mtoto mama yake kulia kwa sababu jina lake. Kuna mtu anaitwa Nelson Mandela. Nelson Mandela lived up. Na nilisema ukitaka kujua jina lako naona chifu anasema SHA inafanya kazi. Mimi kama gavana ambaye nasimamia maneno ya afya najua kwamba SHA haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Watu wanakuja wanahangaika, pesa hakuna. Linda mama iko. Sasa wamama wale ambao walikuwa wanaanza kujifungulia kwa hospitali, maisha ya mtoto yanaangaliwa, maisha ya mama yanaangaliwa. Wamama wamerudi kwenda kuzaliwa kwa barabara na kwa mahindi huko. Sasa tunaenda mbele ama tunarudi nyuma? Mimi najua Rais Ruto is a very strong character. Na wale mawaziri wake wanaogopa kumwambia ukweli. Hawataka kumwambia ukweli. Wanaogopa. Yote alisema anapeleka mswada kwa cabinet ya kuleta kitu inaitwa infrastructure fund. Ataweka 5 trillion. 5 trillion doesn't mean. Wakati alipeleka kule cabinet wale approve without amendment. Hata hawakusoma. Magavana wakienda kule sasa uzimikutana mimi siendangi huko. Wanaenda kule wanakaa kule wakitoka huko wanakuja kwa mtandao wetu wanasema hapa tulipinga tungesema hivi. Hakuna mwenye amemwambia kitu wapi huko. Tumerudi wakati wa mkoloni na wakati wa mzomoi yuko mwisho. Ambaye mnaambiwa serikali iko na mkono mrefu, hata bibi yako anaweza kuwa anafanya na serikali na ujui. Leo maneno tukirudi huko watoto kwa tumepusha. Tumeelewana? Serikali hata yangu hii lazima muipigie kelele. Ikienda kando mnasema hapana wewe unatembea umepotea ndio mrudi kwa barabara. Lakini kama nafanya makosa mnapiga makofi, nyinyi mtakuwa mmeisha kabisa. Serikali lazima ikosolewe. Na twambe tweherere cigie uteti family imwe kuma itura-ini ria Gacie gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba ni gikaire kana ni kaire atongoria gicigo-ini giki kumateithiriria kuriha biru ya thibitari ya ciringi milioni 5. Andu a family no makiuga ni maremetwo ni kuriha biru iyo undu ria ucungiririe kwaga kuhurukia mwiri wa mwendwa wao kwa ihinda ria mieri 3 kuma riria ahurukire. Kihana gitangiko nicio ikoretwo igumeire family ya Maureen hamwe na aikari a itura ria Gacie Kiamba kuma riria ahurukire mieri 3 mihituku na gutiga biru ya ciringi milioni 5 kuringana na Nancy Nyambura uria ni mwari wa nyina ndwari ya Maureen yari ya hinahi nginyagia kuhuruka gwake thibitari-ini ya KU. Akauga ni mageretie gwika uria wothe mangihota marihe biri ya thibitari no makaga guteithika. Tutiri turateithika no ni mieri ndatu arorete gukinya KU tugeretie kweria kuyaria kwiginya aya magavana nao gutire mundu ratutumira uteithio. Aikari a itura riri makauga ni makoretwo mageretie gucangithia mbeca moroto-ini wa kura family no murigo no mbeca ikaga kuigana, makiuga kuona mwihoko wao ni ukinyete muthia magiremwo ni kuriha mbeca icio no gutavania magatavania igongona rihana ria mathiko na kureka mwiri ucio uikare mocarĩ-ini ya KU. Ti mwana uyu akomete mocarĩ agite mundu ungi muthikana mana thirikari itu haha wa matangi tuthikiriria no tuigue matu mwena ka wa Njiko mutuiguire tha muhote gututhikira mwana uyu tondu ithu tutiri no ndungi twikite harambe tugeka macakaya tukageria maria mangi tukageria gucokaniriria mbeca ikarega kuigana. Ule hurukite ni ahurukite no riu family ndihurukite na ndikana huruka nginya rira makamuhurukia na koguo ni nguthaitha atongoria itu othe ni ndĩreciria legacy njega na mutongoria ta MCA wa uko Gacie Kihara ward. Legacy njega ni ta kuoya family teno wandike tu irũa rĩmwe tu rihote kuhingura mirango kuria KU ni regeta guthikiriria andu a family no riu igithikiriria atongoria ri I'm sure no ihote gwika undu. Ni muona mahetwo ni kanitha gwa guikara nyumba yao ni mwami ona uria hiana milioni 5 mangirutako andu a Ngai milioni 5 mangirutako kuria ni thina ciana iria itigitwo mucii uyu cucu ucio uria maciarite ni akuire na tata wao ni makuite magatiga ciana nyumba ino ingikura nyumba ino igara ni ciana akui 15 no urege
kuria ni thina ni andu maragerera moritu muno. Thengia wa uguo makauga mari na murigo ngi wa ciana igiri cia Maureen iria ikoretwo rungu rwa mwari wa nyina kuona ndari na wira na ni aikari makoretwo makimuteithiriria. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gaciĩ kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wambui wa Icũgũ. Na rĩu mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Joshua Nkatha nĩ ũrĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũteanĩria mĩario ya ateti a mũng'ethanĩro ya kũhũra thirikari na kuga ndĩrutĩte wĩra, akĩaria thutha wa gũthũrima waki wa barabara ngũrani na nyũmba cia thogora wa thĩ taũni-inĩ ya Injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nkatha augĩte mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ndarĩ atirika mũingĩ na thirikari yake nĩ ĩrutĩire mũingĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ hĩndĩ ya icera rĩa mũtabania wa thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Joshua Nkatha mwena wa Injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua. Icera rĩrĩ rĩarĩ rĩa gũthũrima tabarĩra itiganĩte irathiĩ na mbere cia thirikari. Nkatha akĩhũrĩra thirikari ya Ruto irebe na kuga ndĩtiganĩirie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kuona kũrĩ na tabarĩra nyingĩ irathiĩ na mbere mwena ũyũ. Nimeridhishwa na ile kazi imefanyika. Hata mahali kumekuwa na changamoto, unaona serikali pamoja na contractor wamekaa pamoja na wametatua. So hakuna site hata moja tumeenda ambaye tumekuta hakuna kazi inaendelea kabisa. Kuna kazi inaendelea na tuko na matumaini ya kwamba miradi yote ile tumetembelea ambaye imegharimu serikali mabilioni ya pesa iko katika njia mzuri ya kuisha katika wakati unaofaa. Hii miradi iko na manufaa mingi kwa Wakenya na hasa kwa mahali zinaendeshwa. Kwanza zinapatia vijana ajira. Gatagatĩ ga tabarĩra iria athũrimĩte nĩ waki wa barabara ya kuma taũni ya Injinia gũthiĩ itũra rĩa Biginano hamwe na nyũmba cia thogora wa raithi, akiuga nĩ iganĩire na wĩra ũrĩa ene kandarathi makinyanĩirie. Oho nĩ orĩtie mũingĩ kũhe thirikari ihinda, akiuga kũrĩ na wĩra kĩhĩri ũrathiĩ na mbere kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩkĩ. Na tunashukuru serikali kwa sababu ya kufikiria kuleta mipango mikubwa ambayo inainua uchumi wetu na mashinani na uchumi wa kimataifa kwa ujumla. Nataka nikimalizia niseme ya kwamba tunajua tuko msimu wa Krismasi. Na wakati mwingi tumekuwa na malalamiko ya kwamba tuko na pombe ambaye inaumiza vijana. Tumefanya mikakati ya kiusalama na tumesema askari wetu pamoja na ngao wafanye misako mahali zinauzwa zile mbaya, mahali zinauzwa zile ambazo hazifai, wawezwe kushikwa na kupelekwa kotini. Tunaambia na mandriver wale wanatumia barabara ya kwamba msimu huu wajihadhari. Hakuna ruhusa ya kukunywa pombe na kuendesha magari. Kama utaenda kulewa, enda lewa ukiwa na driver mwingine. Lakini kama ni wewe unalewa na uendesha gari, ujue ukitoka tu utapatana na askari wale tunaita hawkobro na utashikwa. Na kuona twerekeire mambura ma thigũkũ, Nkatha nĩ orĩtie mũingĩ na makĩria hũthĩri ya barabara gwĩthema na ũnyui wa njohi na gũcoka gũtwarithia ngari kana nduthi, akiuga maobitha a borithi marĩ cemba gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na tukimurika riboti ĩngĩ, kanitha wa AIPCA nĩ wĩyumĩrĩtie na gũkũmithia ngahĩha iria ciĩyumĩririe mũthĩ wa kiumia mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, igongona-inĩ rĩrĩa rĩahumbĩtwo riri nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Kanitha ũcio wanakĩte gũkĩrĩra ambunge arĩa marĩ igongona-inĩ rĩu, makiuga nĩo marehire arũmĩrĩri ao maugĩrĩrie ang'ethanĩri ao, ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa kanitha wa AIPC ũrekereirie kuma gĩikaro-inĩ kĩaguo mwena wa Bahati Nairobi, yorotete amwe a ateti a Kiambu nĩ gũtumũra gĩconoko kanitha-inĩ kuona arũmĩrĩri ao nĩo mauganagĩrĩria. Kũringana na mũhunjia Gabriel Kanjiri ũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno, kanitha ũrĩ na ũira wa gũkuruhania ateti na gĩthagathago kĩrĩa kĩyumĩririe. Kanitha ũkiuga ũrĩ na ũira mũiganu wa kuonania ũrĩa gĩthagathago gĩkĩ gĩabangirwo. Condemnation of partisan by virtue of supporting church programs financially, they automatically assume membership, which is not
the right procedure of one becoming an AIPCA member. Yes. For one to be a member of AIPCA, congregants, a congregation, one needs to approach the priest in charge. For instance, the church in which one feels okay to worship at, he needs to consult the priest in charge. After that, the priest in charge takes the person through classes. After that, the person is duly registered with the church, and from there, the person is confirmed as an AIPCA member, and the rest of the procedure follows, having the sacrament, the seventh sacrament, and the others. Nä ndeto yatigiria arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kinyi gwĩkora ndoro-inĩ ya ũteti. Oho kanitha nĩ ugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ateti magĩtũmĩra itambaya cia atumia kanitha ũru na njĩra ya kũhe arũmĩrĩri ao. Credible evidence exists in form of videos, mobilization messages, and transaction communications showing organized recruitment and payment prior to Sunday services. Youth and unsuspecting church members were manipulated and used as political tools. Specifically cite politicians present during the Sunday event at Gatondo as being directly linked to this orchestration. In one alarming video, one member of the parliament is clearly seen during the church service directing the hired group through hard gestures to intensify booing against other politicians. This conduct is shameful, immoral, and sacrilegious. AIPCA women head scarves are sacred symbol of faith, service, humility, and devotion to God, not political costumes. Their misuse degrades women of faith, insults the church, and mocks the holiness of worship. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro gĩtaũ. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangũi wa Mwangi. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege, tithia ithayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nyambata ngombata oiga jikoro kenongodhie nikere ungukararie mahoya mare makiambereria nigethareria ngogothaira Ngai wakwa ukanjigua ndimugure na thakame ya Jesu ukabadi Rĩrĩa tũranjia rũgendo rwa gũcaria mũgũnda ona nyũmba ya gũikara kana kũigithia, kaingĩ nĩ tũrigagwo thabarĩ ĩno ĩhana atĩa na nũ ũrabatara nĩguo akũnyite guoko kũhingia kĩroto gĩaku. Vile mnaona tunataka kuwapatia a nice Christmas offer. Tabarĩra ĩno ĩrakwĩyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makĩria gũkũmenyithania na ataaramu othe a waki. Na we ũrenda kwandandũra ũigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya nĩ gũtũma mũciĩ waku ũtuĩke kĩrorerwa. Nĩ ithuĩ namba ĩmwe kũhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o
o muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku amu kiroto giaku turakioya na uritu. Ririkana ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyaniria kiroto giaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial *423# to get or stay connected to DSTV access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on SuperSport.